Zikoni ni thutha wa sako ya Ekeza gucokerio marua makuruta wira ni thirikari aigithia riu monekete gucokereria matari na nganja. Kuringana na mwe ameba ndurari undu muhuthu guthamira kundu kungi magitariria ati matingiringithania sako ino na kambuni ingi cia uheani wa mbeca iria marahugukiire. Andu a nduthi ni megukombithio nduthi na raithi, andu a tuktuku ni mekwambiriria gukombithio nduthi na raithi, na ta ikundi twakombaga tuktuk na mwe twarikitie kuriha na riu twebanga kuingirira migunda, twabanga riu twambiriria kuinvest andu mambiriria kuoya migunda. Koguo riria yagwire ngoro citu nyingi ni ciahacikire. Makiaria hindi ya mucemanio wa oro mwaka atongoria a sako ino na iria hau kabere irari rungu rwa urugamiriri wa uguri na wendia wa migunda rwa Gakuyu moritie amemba aria moire ngombo na makiaga gucokia makorwo magicokia niguo gutigirira sako ino ni yerugamia na yagia na mirita hau kabere. Ndu thirikari na guoko kunene ni tukuria thirikari ikinyire andu acio othe mundu akombete ngari na turamumenya wega muno. Mundu athiete gakombero mbeca akanjia biashara ni turamumenya koguo ni turamuria mucokie mbeca cia Ekeza kwaga uguo tondu thirikari ena guoko kunene no ikumukinyira. Thiri uria sako ino itigitie ni wa mwigana wa ciringi milioni 96 ukiringithanio na uria yari naguo hau kabere itanatunywo marua wa ciringi bilioni 1.5 atongoria kuo makiranira sako ino no ikwihanda ringi na itungatire amemba na njira iria yagiriire. Yarira ingihoya thirikari ni wega hindi iria kwagia na maundu ta macio ikinya ritambite kuoyo mageka uchuguzi wao tondu ni macokiria andu aingi muno muno na thutha. Kuringana na muikariri giti Joel Njogu ni macokeirie amemba matanyihiire ngirinya mbeca ciao kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku na oho kigina gitanyihiire milioni 400 gikahuthika kugurira amemba angi migunda ihinda-ini utari u. Handu-ini Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.